Bũrũri wa Kenya wetereire na hĩkĩkĩ nene kuona ũrĩa ũteti wa kwenda kũhagũra mũnini wa President Rigathĩ Gachagua ũgũtwarithio na mbere, na mbunge ya bũrũri nĩyo ĩgũkorwo kĩgerio-inĩ kĩrĩa kĩritũ mũno ũteti-inĩ ũyũ angĩkorwo ndereti ĩno nĩ ĩgũtengemanio mbunge-inĩ. No kũngĩkinyanĩra mũtaratara ũcio no ũtengemanio, kĩũria kĩa ũrĩa namba cingĩhũthĩka gũkinyanĩria mũbango ũyũ nĩkĩo kĩronekana kũritũhĩra arĩa mangĩkorwo marĩ athugundi, amu kũringana na gĩcunjĩ kĩa 144 na 45 gĩa gatiba ya bũrũri, kũhagũra Rigathĩ kũrabatara gĩcunjĩ kĩa igĩrĩ harĩ ithatũ kĩa ambunge othe kũhetũkia mũtaratara ũcio. No hihi ithabu rĩrĩ no rĩonekane? Gũtirĩ andũ marĩkorwo kuo a gũikĩria impeachment. Gũgũikia andũ amwe mauge yes, arĩa angĩ no, arĩa aingĩ makwĩrorera tarĩ mũbira. Mũthenya wa ira, Seneta wa Tana River, Danson Mungatana nĩ arandĩkithirie mũtaratara wa gũthũrima mĩtugo na mĩgendere ya Rigathĩ mbunge-inĩ ya Senate, akĩrĩkana atĩ nĩ akĩrũkĩte watho na kwaga gũtĩĩa wabici yake. No kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni, Mungatana no ũriku wa iria arathima handũ-inĩ ha arĩa mangĩenda gũthugunda mũbango wa kweheria Gachagua. Hii Kenya iko na shida na hatuwezi kukubali mtu mmoja kukataa kufanya kazi yake na kuingiza mambo mengi badala ya kufanya ile kazi ambayo katiba ya Kenya ilimpatia. Mungatana kana arĩa mararehe nyamũ icio mareta censure motion nĩ gũikia kamũtĩ ndia mone ũrĩa kũrĩ. Matters of censorship are no more. I mean, you either impeach, you impeach or not impeach. There is no censorship. So I think that one is no, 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 no here, no either there. I mean, he's just trying to look for some relevance. Hamwe na ũguo, kũrĩ ona meciria ma atĩ ũteti ũyũ ũrakĩrĩrio nĩguo kweheria Akenya maũndũ-inĩ marĩa mang'etheire thirikari ya Kenya Kwanza. Mũbango ũyũ nĩ drama ĩrehetwo Mount Kenya nĩguo gwitũ gũtũre andũ makĩheo ũhoro wa drama ĩno kũrathiĩ ũũ, twĩcirie ũhoro wa drama, no mathĩna marĩa marĩ kuo nginya projects itarakwo ciriganĩre. We did not vote for one candidate. We voted the duo. I don't think it is right for us to come and support a motion where we are now going to impeach one and leave the other. Ihinda-inĩ rĩrĩ Gachagua aronekana ta atindĩkĩrĩirio gatagatĩ ka ihiga na handũ homũ na njĩra yake ya ũrĩa akuma mũtondo-inĩ ũyũ nĩ ũndũ ũramũrĩkwo na ndurumeni cia hakuhĩ, na ateti maugĩte atĩ ici nĩ kandi cia mwaka wa 2027 cirathakwo. Na kĩu nĩkĩo kĩragiria Ruto one toro tondũ arigwa gũtũbanga atĩa, na nĩkĩo gũtwĩkĩra kibindi nginya harĩa arĩona ta twaingĩra box, na nĩkĩo tũrauga maũndũ nĩ merĩ wĩ thĩinĩ wa operation Okoa Kenya kana operation Okoa Ruto. Waikĩra bibindi icio cia impeachment, arĩa mararia ũhoro wacio nĩ Ruto marageria gũcokia kũrĩa andũ mamũregete. We goofed, we made a mistake. We should have formed our own entity as Mount Kenya region, just like other regions have their own party. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba augĩte atĩ haro cia Rigathĩ cirathugundwo nĩ andũ atare arĩa mathiũrũrũkĩirie President William Ruto marĩ na matanya ma kũhũthĩra hinya wao wa kĩũteti kwĩguna o kĩũmbe. Those are the people you see. They're working very hard to make sure that the deputy president is annoyed. They are rattling the deputy president every day, including not telling him where the president is going, blocking him from even accessing the presidency. Na rĩu maitho mothe maroretio kũrĩ president wona acoka gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya magĩeterera kuona nĩ atĩa agũthaka kandi ciake ũteti-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.